Aikari a matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magĩtetia thirikari nĩ kwaga kũmahe maĩ matheru ma mĩberethi, ona thengia ya gũkorwo Murang'a nĩyo ĩheanaga maĩ marĩa maingĩ kũrĩ kaunti iria ingĩ. No rĩu thirikari ĩthiĩte na mbere kũrugũria tabarĩra cia kũhe mũingĩ maĩ, andũ 6,000 kuma Ng'araria Kandara magĩteithĩka na angĩ 20,000 kuma Karimwaro na makenjio kũu Kandara. Maĩ ma tũreciria nĩ mekũnyuo nĩ andũ ta 3,000 arĩa megũtohota gũkinyĩrwo nĩmo na nĩmwakĩona andũ nĩ appreciate. This is one of the efforts iria tũreka tũrĩ ministry. Bohoro ndoigire ĩyo tiyo solution. Solution nĩ kũrehe maĩ maiganu ma mĩberethi. No tondũ rĩngĩ mĩberethi ti mĩiganu wa kũndũ kũmwe tũkona tũheane bohoro. Mĩciĩ nĩ ĩgũthera ona ĩrarĩ na gĩko mũno. Maĩ tũtiraiganagia na rĩu nĩ tũkũigania. Tũrĩme nginya mahũa nja nĩ tũkũrĩma gũkũ ũguo nyũmba-inĩ tũitagĩrie tũmaĩ. Onao aikari a Kĩgumo ti atige na thutha amu tabarĩra ta ici nĩ irĩkĩtie kũrugũrio matũra ma Kahumbu, Mũthithi, Gĩthima, Gacoco na Makomboki magĩteithĩka na maĩ. Bohoro irathiĩ na mbere Murang'a nĩ nyingĩ na imwe nĩ presidential nĩ ũndũ wa COVID. Twĩna bohoro 13 tũrenja, twarĩ na kũrĩa gwĩtagwo Ngatho, Ithanga, kũndũ gwĩtagwo Ngereria, Manju nĩ twenjete kũrĩa Ng'araria nĩ tuma nayo kĩroko nĩ twenjete handũ hetwo Mũiri-inĩ tuma kuo na twĩna ingĩ nyingĩ nginya kũrĩa Murang'a town. Aikari maramũkĩra tabarĩra ici na gĩkeno na ndũhiũ amu kwa mĩaka mĩingĩ matũragia mĩtũngi mũgongo na gũthiĩ njũĩ gwetha maĩ, no rĩu marauga thirikari nĩ maũrĩte na ĩkamanyuithia maĩ matheru. Tũratũraga na gũkũ ngurumbo cia rũĩ twambatagia mĩtũngi rũrũ rwa Karura kana rũngĩ rwona haha Mũrũ, tũratũraga tunĩkaga mahĩndĩ na rĩu nĩ ngatho tũngĩcokia nĩ ũndũ wa mũheci witũ gũtũrehere maĩ. Ngai wa muoyo amũrathime. Na twaturwo nĩ mũgongo mũno ona ndirĩhotaga kũrũgama nĩ gũturwo nĩ mũgongo nĩ gũkua mĩtũngi. Rĩu tugĩte Ngai ateithie mũhecimiwa witũ nĩ tondũ ciĩko iria twĩkĩte ona tũtirĩ tuona. Na kuona tabarĩra ta ici no igũthiĩ na mbere kũrugũrio, rĩu mũingĩ nĩ ũhinyĩrĩirio kũhũthĩra maĩ macio na njĩra ya kĩguni ta ũrĩmi. Andũ aya ti gũta nĩ mekũingĩra mĩgũnda marĩme mboga, marĩme mĩciri, marĩme nyanya, nĩ mwĩ twanarĩma nginya biribiri tũkĩendagia. Weitho wa Gĩthahu nĩ ũyũ wĩra ũrĩa twanaruta gũkũ. Rĩu tũthiĩ tuonanie na ithuĩ kĩo tũtirĩ na kĩgwatio kĩngĩ. Rĩu nĩ kũruta wĩra nĩguo tũraiguithania andũ aitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.